ndie hana atia na kungithukana wita muthuri ungikarania atia na andu acio we no wagirire ungiamũruga moriku ugikora mutumia waku na mamu wanyu mahitanitie kana matekuiguana we mundu wagire wikate macino muturariria muthenya wa umuthi gukorwo na kiuria kana woni na baito SMS tutumire kiuria ni 22488 no the Facebook page yakwa njorogo wagire kana ya Inoro TV twanarire nigetha twake muci thini wa studio twina Mrs. Batha Gaitho. Mrs. Batha Gaitho ni mutarani na no mundu kikagereire tondu we na ngo muthuri wake ni akwira kiro na ciana ararira na no we ni mathainwo nake ni agutwira kana maundu ta mani aramona kuria ground tugitanire nake tambe tumugeithie ko hanatia Mrs. Gaitho gutire na urumorio uri okwo ndikuona ndina thayo wa Ngai ni njitikagira gwitwo your son tondu ona guthoma ni nje mwathoma na muthee wakwa ndakwira uguo ndire wa leo asa ndi wa tene ni Ngai ututeithĩtie guikara wega niguo hatire na kindu kingi tungigana nakio correct riu gutiri kindu iko gikiritu kana topic iko editu ta ya kwaria maundu megi uhoro wa mucie na hindi rahutia nginya rimwe kundu kumukoso kuthira nginya wewe ta muhiano tondu tuli andu na tumitio micire na maundu ta maya yes niguo riu ri ni ngwenda gukena muno na ningugeithia andu aria matwiroreire ndimere wa mbere ceceni no nitukenagia tondu nituhea handu ha gutuma andu mathomithananie na ninjiraga andu ni wega fiu guthikagiriria na kugwatiria tondu ni undu umwe kuigua na ni undu umwe gwika uria twerana na njuge topic yo muthi ni njega muno tondu micii ri ituragio ni atumia na micii imomoragwo no atumia acio kundu cio korwo atumia mahota guikarania micii wega nie mwana uria ndareherwo tondu no mwana wakwa ri ngamuyukia uria ahana na ngacoka ngamenya atiriri nie ndingenda mwanaka wakwa agatura atari na mutumia kundu cio mehia maria mekagwo na iritu aria njiarite na mwiri wakwa ri no mekwo ni mwiritu uyu woka kundu cio njagirire gwika atia kurugama wega gatagati ta muciari ngatua matua kuringana na uciari wakwa wa ati ni ngwenda family ya mwana wakwa mwanake ithereme na ni ngwenda mwiritu wakwa kuria athie nake ayo gitio tona nine ya ciana ciene gitio ne bada maikaranitie wega ri kwagio ko kuhana atia tondu gwe kuria magire maikarite wega gwe kundu mundu igaga niema ndimuyaga tari maitu kuria kwa wega magire guikara atiriri mwiritu uyu wahika agirire kumenya agiuka oro nake na haha ni tukuma na haria ati aciari aria mena ciana cirakinya gutie riu guthondeka micii yao magirire gukorwo mahaririirio kuma kwao ati uririkanage ni ukuma guku uthi ugakore mutumia ungi no cio niwe mamiguo nigetha ni nani ndiramukira muiritu uhaririirio wega akakireho amenyete nani ni nyina ni nani ri ngoro yakwa igakorwo ihaririirie kwamukira muiritu uriku tondu thiini wa thi yothe ri mwana wakwa orura ri kindu kiria kiramukenirie ni muiritu uriku andehera njagirire kumuoya ta kindu giakwa kia goro kiria kiendetwo ni mwana wakwa uria nyendete kundu cio makinya twakinya ri dira expect expectations nacio nicio itakoragwo ci njega tondu ni kuri muciari wiciragia tondu mwana wakwa ni ahikania ri riu ni ndagia muhuriri nguo riu ndagia riu no guthia gabunda kage kawe one riu ukona kiria andu marorania ri ni maundu ureikagira we no ni urenda ku delegate mawira maku kuri muiritu uriku nake na mucii wake na niki gitumaga kaingi nenyu mutinda mugisukuma mwana ke hikania no kiria arehe okanja ningi kuona tari ta kindu gitari kiega hau ri ni hathiaga na maundu matiganite tondu angikorwo ta riu hihi njoroge korwo ni woraroraga mamu wanyu na ni muturaini naturally cianake ni cituikaga ni ciguanaga muno na manyina niguo guthiaga kundu cio hindi ria he kiundu giukaga ni ndimenyaga kana ni natural roka ni kiundu gia gwitua tondu ni gitingorete kiu ukona ati riu mwanake ona tondu ahikania ri gakiri kuonania riu ndire muonaga riria ndenda atariki reportaga gwakwa hwaini atariki uka gwakwa rucini kunywa cai ona itakire na freedom ya kumwitia kiria ndiramwitagia kana we mwenyewe agatua matua ni ngugurira mamikina riu ni agia na mundu ungi koguo riu turahana turisheaga makiria ma 3/4 ni wa mundu ungi hakinya hau ri o mwiriri mundu atari na ungai wa viu ri ajagia kuona muiritu woka ta competitor no dukikorwo ona kungikorwo wi muru atia utuike ati ni ukenda mwana waku agatura atari muci
tareke njuri atirire na heki gwa gweta ni mwana ke riu handa kirehera mami mutumia kana ndarehe mutumia ni ndinahikiria mami ni ndehikiria mutumia wakwa yes no mami angiona mahitia ma mutumia wakwa niagirire kunjira na angĩnjĩra ri njagĩrĩire gwĩka atĩa angĩkohe na uhusiano mwega ri mwega ni ingĩ notice ona gwaku kwĩna thĩna ri na nĩ tũraiguithania na mutumia waku wega ri ona ndirabatara kũgera kũrĩ we tondu kũgera kũrĩ we ri kwĩ ũndũ ũngĩtũma njocere ngui tondu we no ngwĩre ukona mahasira maku kana nĩ ũkoretwo mũhitanĩtie na mutumia kahane tarĩ kaũndũ ndatiriga koima ho no nĩgekwagĩte no gwĩka atĩa tondũ ũngĩtheca thundo erute mahira ũguo koguo njagĩrĩire gwĩta mũirĩtu ũrĩa ndĩmũrena hana ndĩrona mũkĩhĩtanĩria ri tie nake tondu nĩ arangua kĩa wega ri nĩ kũnjĩra mamu ndiramenyaga nĩkĩ ndiramenyaga nĩ wega na maũndũ maya tũraria ndĩraria niĩ ndĩna kĩ experience yamo niĩ ndĩ mother in law wa ciana aingĩ tondu andũ akwa nĩ magĩthiĩte na nĩ marehete kũndũ ũcio rĩ niĩ nĩ nyonaga atĩ nĩ ngũhota gwĩta mũirĩtu mutumia wa mwanake wakwa na tukaria ona nĩ egũka agathitanga mũthuriwe kũrĩ kĩ kũrĩ niĩ na ningeta mwanake wakwa tondu rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndigĩirwo nĩ Ngai rĩ nĩ wa gũteithia andũ acio magakinyia mũciĩ wao harĩa nginyĩtie wakwa haya rĩu hakĩrĩ handũ hangĩ airĩtu arĩa marahikio marĩ anini kamũhikio kamũtwara gĩcagi magaikarania na nyina rĩngĩ tondu ngĩkĩhota gũgĩkomborera mũciĩ mũnene Nairobi kana na gũkũ mataũni-inĩ hwainĩ ũkĩinũka ũkerwo ũgakora mutumia wakwa aimbĩte ta kĩrĩma kwĩra no kanie nyũkwa nĩ kaũndũ koru mũno mũno na nĩ nyendaga kũririkania andũ na ndanoiga haha mahinda mateng'eraga ta kũbucia wonaga twathurana mĩaka 5 ta kũbucia ũguo tũgakora ningĩ twĩ gĩthurano-inĩ hĩndĩ ĩngĩ mĩaka 5 nĩ ĩka atĩa yathira oguo ĩrathira rĩ nĩguo ĩragũkuhĩrĩria harĩa ndĩ niĩ ũkona mũndũ gwĩtwo mũndũ rahikire mũthenya ũngĩ ciataru ndĩrona ciana ciakwa rĩ ciana ciao rĩ nĩ iranjirie gwĩka ma form 4 andũ acio githĩ ti andũ agima tũcũcũ twakwa rĩu rĩ githĩ ndarorete gwĩtwo mathainwo nake no ngoro yake nĩ iramwĩra no mũirĩtu wakwa koguo ndĩraririkana harĩa arorete nĩ harĩa niĩ ndĩ o ũguo onake ũhikĩtio nĩ mwanake noguo ahana akĩagĩrĩire aririkanage atĩrĩrĩ niĩ am headed towards gũkorwo ndĩ mother-in-law wa mũndũ na kĩrĩa ndĩrahanda thaa ici nĩka kĩrĩa ndekaga mami witũ no ngeka atĩa no kagetha no ngekwo kũndũ ũcio nĩ wega ona hĩndĩ ĩrĩa tukĩaragia Biblia inasema hĩndĩ ĩrĩa mũraria aragia itarĩ kũhunjanĩria mũrahunjanĩria koguo no encourage aciari tani atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte thĩ na ciana ciaku rĩ ona rĩrĩa magũcereire rĩ tigagai ũgũtinda mũkĩaria ũhoro wa ng'ombe ciciarire na ciĩkire atĩa aragiai ũhoro wa mĩtũrĩre atĩrĩrĩ kwĩna rũciũ rwaku na ndũngĩenda rũciũ rwaku rwatuĩka rwa ruo koguo airĩtu aya ũkũnjũragia marahika thaa ici rĩ nĩ maririkane atĩ mũtũrĩre ũrathiĩ na ihenya mũno nĩ egũkorwo mother-in-law nake ũrĩa arandira na mother-in-law wake amenye nĩguo makandiri nake nake mother-in-law na ciana ciake tondũ mwaragia mũrĩ atumia nĩ mwaragia kaingĩ nyaciara na mũkawa mũriũ moranagia kĩ morana nĩ ta nyamũ twĩta entitlement o mũndũ nĩ arona tarĩ we wagĩrĩire gũkorwo akĩkũnu we matikora makĩaranĩra kĩndũ kĩngĩ we nĩwe center of interest mũthuri rĩu niĩ kanda rĩu niĩ njamba wewe njamba rĩ ithe ndũrĩ mũriũ wakwa ona he hĩndĩ kinyaga ngona mũriũ tatararorwo wega rĩu mwana atanahikania rĩ ndarahanaga ũũ rĩu na nĩ athirire gĩkeno ona ũkaga ũguo athiĩte ũtoro nĩ ta mũndũ wathirwo rĩu nĩ athirwo ũcio nĩ mami ũracũthĩrĩria kuma kũnene nake mũtumia waku nĩ aracũthĩrĩria ũngĩhĩtia mũthenya ũmwe ũkĩrorete kwa mamu wanyu no ona matirĩ matigana na nyina ndarĩ amenya nĩ ahikanirie ũũ ndoĩ kana nĩ ahikanirie no ambire athiĩ na rĩngĩ nĩ mũthenya ũmwe ũkire rorete gwake nĩwe ũkoragwo ũkĩrũĩrwo tondũ he mũndũ ũraigua ta ndatunyirwo mwana wendo wa mwana na kĩrĩa aheaga nake ũrĩa nĩ ara fight for space nikĩo ũrona kwĩna haro nyingĩ mũno wona twatua gũka Nairobi tumĩte Murang'a kana Nyeri kana ona haha itũrũ tũgĩũka Nairobi nĩ ũrona nĩ tũroka tũteng'eranĩtie no gũtonya gĩtĩ kĩa mbere na mwana ka mũtwe ndĩroniaga video kau na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mũndũ mwana kĩagĩrĩire gwĩka atĩa wone mamu wanyu arenda gũikara gĩtĩ kĩa mbere kana mũtumia arenda gũikara kĩa mbere
ni ungijuria ingikora in such a situation ingikiuga atiriri aiko ni mwenda gucindanira ngari na mundu arigwo haria guikara ri no kwehera ingehera ngire mutumia gitwarithia ngari ko ndo gutwarithia ngari mami gitukuwe ago mutikio ndimuria atiriri mami agikara keria na mutumia ikare buti no atiga gutuika position iri no atiga gutuika mutumia no atiga gutuika hatire but tungirora critically no tuge atiriri ni wega gwitikira maundu uria mara unfold uria marerehe nie ni ndiratuire na muthuri wakwa na ndiratuire njikaraga giti kia mbere nima na tugathi tukiaragia na ona andu angi moka ukona ni mebanga giti kia thutha tondu ha mbere ni ha mama it is like ni ta kindu kirehaga na hindi ndina haha thutha ri ndiratuika mami munyinyi I don't become a lesser mother ati tondu ndina hari ni mundu wa wendi mwega ri ona ni gukenaga akuirwo giti gia thutha ta munene ni ciana ciake ungirora na agweyo ri we niwe munene gukira ura ikarite haria ndi mutumia ingiria lazima mi arenda wikara hau mbere mother-in-law gwika atia riu wagirire ku give in tondu gutire na gitumi kia mwanji haro na mamu wanyu mamu wa mundu kana muciari ri era kwa hana muthoni wa mundu ndarundagwo mungigathio thoni wone haria muthoni guo aregeire be very careful tondu muthoni eragwo ndarundagwo nake muciari ndarundagwo no ni twagirire na ithu aciari twire atiriri ona tutekurundwo ri ni turakorwo twi fair haya atiriri ngorie Mrs Gaitho kuri atumia morite kwao kana maimire kwao ni tondu wa mother-in-law he urimu muingi muno muhuthire hau tondu riri thino ri kana kihiko-ini ri ni rugendo na rugendo ruothe ni rukoragwo na ki ugathi ukona ha hena ka bump ha hena pothole ha hena ki nikio wonaga dereva cikoragwo cikiafu muno no wone dereva athiite baranyoroku muno ta Thika teno ito ya Thika no at one point ukona ni akinya breki just to make sure breki ciake ni njega ti kindu ekuonete tondu ni rugendo-ini ari riu naguo haha ri tutire hindi turihika tugie na karugondo ati kanyoroku ni uri kora mother-in-law ona ni uri thio kora kwanja airitu now airitu ru aria maciaritwo ku na makoragwo me mwaki sisters cia muthuri na nike moranagia by the kundu ucio ri ndikorera ini ri ni uru muno muiritu atwike ati aroimire gwake ni undu wa mother-in-law tondu gwake athondeke mucii ahotete kuhurana na bumps icio akora mother-in-law nowe ni nguikara oraini yakwa ndahikire ku ndahikire na niho ndakuheire horo wa mutumia wari mugi muno uroka gaetio kindu kirio biu ni giake no akaneana gitumi niki ni bump akora iyo riu ni bump na no bump ino ndigutumanie njoke gwitu tondu with time mutumia ni agacokaria raisi atiriri ona thutha wa gukura ri andu no makandora nie ni njui rugano rwa mutumia wari muru muno wamenete mukawa murio muno na mumenagira kindu kiari very interesting hindi yo ri airitu marataragwo ta indo cia kwendio koguo uria wina iritu aingi ri niguo urataramburirio karehere kana ng'ombe igiracio uria wina ihe nyingi ri niguo ukaruta indo cia guthie na kuunja koguo mutumia hane ageire ihe cigana thano riu mother-in-law amuroraga akaiga atiriri na ni aria munguria aria atiriri murio wakwa ri agathenera haha tondu no kuruta akaruta agitwaraga no mutumia ni amenyaga atiriri wa mbere ndi na control na thino uyu woka wa mother-in-law wo warona tondu ngikiuga njari ciana cia iritu gutingihoteka ni heirwo ici nie ni ngukiririria ku ni mathire magitwana rugendo rwari runene muno tondu acio ni makuraniire no he hindi hakinyire mutumia ucio akirwara muno uyu mother-in-law ri tondu ni ndaga fiu kuherithia mutumia uyu ona tarwarite fiu ri anjirie gwithiagira kioro ti kure mwana remwo ni kuma no ni arenda gwika kiundu giguturithia mutumia uriku tondu nake muthuriwe ni manyitanire muthuriwe ni amenyire nyina ni muru koguo agiikara mwena wake wa mutumia wake matirahitania no ndarate nyina tondu no nyina ihinda riria mutumia ucio akinyire kuhuruka ri karumu gake ri mutumia uyu nake ena gukunja tondu arokaga kuhura ni undu ingikuonia wekikagira guku aroka guthondeka kirai kinene tububa turia tuheagirwo mai ma ng'ombe
Agakia mwaki makuo maya mareire makithukio ni mutumia uyu akamekira hau agakorwa na kimuti agiitaga mai maria agiitaga ginya cirithera akanika akirirwa akiyugithiria atiriri owe oi witagwo kumumunga kunyunyura na ndireragwo ndi murume tondu iretu ake mokaga riu gucacora nyina atiri mutumia ni murubiu ati ndireragwo ndi murume nie ri akimwita na ritwa amwitaga mwari wa ithe uria twetagwo ta riu nie baba itu twetagwo Kimani ajite mwari wa Kimani uka amwirire atiriri ndakwira atiriri ndukanakue wi giko no ture wonaga wega na ni ndo ndakwa rugano rwa ndu ndaranite na uginya uyu riu watigerwo kirathimo gikiri Kimani for example twita mwari wa Kimani acokire ni aikarire nake agituika o mutumia mukuru arurirwo ni ciana ni atumia a murio wake ginya ukarigwo kari wendo muthemba uriku uyu amwe makoimaga kwao magoka kuruga kuria nyina wa wareka atia araikara magikara kamuturire kega tondu wa kirathimo kiria atigeirwo koguo ri ni kwagirire iritu aria maroka makamenyaga atiriri mutumia no akorwe muru muno no ni kuri Ngai urumagirira andu aria menyihagia andu aria makiragiriria akamarathima na njira ciake andu makoigaga he gatuigaga ni kirimo kia mundu tondu tha ingiri ona gukiga tokuru gukiga tikoru gwitua mukiguti muru na ndugate muci ndu wa nyaciara tondu nahikira nyaciara wahikira murio na we ramukorire ku ndoi maria nake agerete haya masista maya matahikaga na ndiriga na uru tondu mundu no akiage muthuri kana hi atue ndekwenda kuhika niki moranagia na mutumia wa brother yao he kaundu gokaga kahana kawiru ka muthemba ta riu ri na no uguo woiga ri haha ni guthomithania turathomithania na ni wega tungiaria kiugo gigugutema ri ndukonage ta tukui tutikuithue ni ukoraga airitu ni mararora na makorania atiriri uyu njoroge witu na niguo ararerirwo hane mami na thina acoke okeyoere oguo musara wothe uinukagio gwake ciana ciake irathoma boarding njega taki ni arakirwo mucie he kaundu gokaga uguo gatikoragwo ke pronounced gatikoragwo karitio no ni gakoragwo gagithie thiini wa ngoro cia andu ungiaria na iritu acio kiabiu morangia atiriri we mathiri nduonaga mwiritu ucio uria twitiagira esiragia nduonaga uria twitiagira esiragia ithue ni gucongia turi acongi muno nikio tutari twahika ni hokaga kiundu kihana atia wajana maigaga atiriri igwa kihika ukora ari muhunyuku one ni indo cia muro ni indo cia muro maito iratuma twitire ni as if she doesn't deserve it she deserves kai we wamuonire ni undu wa gwika atia ithe ti mwiritu endire na ni akwagiriire na ndungiakithire kuria airetu anyu haya ikaundu waka muthe twari horo wa mutumia wa mburi goat wife yes kuiguaga ni uracukwo ni your mother in law na sister ciake ati ona ugithie hau ugithie kaundu gothe no uraigua gicukwo na numenye ndugacigwa na your husband uracigwa na atumia itura kana ukaigua na arata murata na hau ndeguire mamu anyu akiuga kari kiweka ni na mamu anyu ndeguire ginya makiuga ati ginya ndwikaga ni njugaga atiriri mundu uretikira guka kuhe ndeto icio ri tone hingurite matu makwa heka avenue ndahinguri ati o mundu no we mucene na kuria kuruta okia ndere niki kiratuma nyende kuheo horo wa gwitu angiko ti mami ino woka ajira ugwe kwendagari twariririo ndu ucio ri uhoro wa kureherwo kuma na nja ndiagirire gukua na ndiurehe mucie tondu ucio witagwo riu haranio reke andu mamenye atiriri we ndweyaga nonsense ndweyaga ndeto cia gucanio kana ndweyaga ndeto cia nginyanirio aragia ikindu kiria kiho metha-ini ti kiria kiu na kuria nja undu ucio wona woka wanja kwirwo mamu anyu ndakwendete ri tiga kuoya ndeto icio ta ndeto cia bata ndegugutumanire ni nie njamba riu mami ni oka ahiuhite biu my wife ni oka ahiuhite biu my sister ni mathogothanire ngoya murugamo uriku murugamo waku ri ta wewe gata mundurume na ni kwenda kwira andu haha anake arika rianyu tondu ni turageria gucoria uria tugucokia mwanake uria wari we mwanake wakinyaga akera mutumia wake atiriri guku nikuo gwitu gukinyete nginya haria ugaikuru koguo gukambatira uguo guku nikuo gwitu na ngeti ni iriku ni iria
o no kwiragwo muonie mihaka ya kwanyu guko ithanwa nduthia okoya ithanwa kana homa ya mami utamuhoete ona kana ndeguthia kurima taru ni ndandika mundu gwakwa ri ndimwiraga wa mbere guku gutire mundu hara ongi na gutire mundu imaga ongi gitio undu ungikurituhira wewe muiritu wa nyumba kana wewe mwanake niĩ nĩ mũico mũngĩrema kũiguithania niĩ nĩ mũico ndikana kore mukirite hau we nawe onania niĩ nĩ mũthuri wa mutumia ũrĩkũ wa mutumia ũyũ niĩ mami ndĩ mũrũguo na nĩrona nĩ ndĩrahikanirie inyuĩ na inyuĩ sister ciakwa rĩ mũrĩ sister ciakwa mehia mangĩoneka na matuĩke nĩ makinya matũ-inĩ maku tigo nawe kwenda kuga atĩrĩrĩ we nawe ũndigithĩrie mami nĩ mami na mami ndacenjagio hau nĩ hakinyaga ũguo mami ndacenjagio no ũngĩthiũrũrũka kaũndũ gaka no korwo mami guo gũthoretie nĩwona mutumia waku no korwo nĩguo gũthoretio na atumia erĩ ona tweheretie masista rĩ thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ ngwĩciria hatirĩ atumia angĩ mangĩkorwo mena bata mũtũrĩre-inĩ waku ta atumia acio erĩ koguo rĩ wagĩrĩire ũrũgame gatagatĩ na ũrũgame na ũma akorwo nĩ mamu wanyu rĩ ona ũngĩaga kũmwĩra mbere ya maitho ma mutumia waku rĩ ndũkahane ta wa mwendia na wa nina utumia ũciari wake mũceme wiki ũmwĩre mamu mũirĩtu tondũ nĩ ũrona no mũirĩtu mũnini rĩ ũreke tũmũrere no gũkorwo maũndũ mangĩ ona ndareka atĩa rũgama hau gatagatĩ-inĩ na mũciari ũrĩa tugire ndarũndĩkaga koguo no ũmũke na gastairu gaku nĩ tũkũgeria kũmũteithia gũtwarithia kana gũikarania na andũ twĩna na andũ arĩa me mũciĩ ũyũ nake mũtumia waku mũmenyithia wega nĩ ũrona mũtirĩ arika rĩmwe na mami no gũkorwo ona mami memenyere yake ya maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ na mĩonere ĩrĩ nĩ tigainwo ona mũtirĩ akuma kũndũ kũmwe kũndũ ũcio rĩ wĩ tũndũ wa kisasa rĩ muonere ũrĩa mami arona maũndũ naguo rĩ no kwarawona rĩrĩa marĩ kuo gwĩtĩkĩre tũtwarithanie na mami wega tondũ mami niwe wĩna kĩrathimo gitu rĩu ũngĩikara hau ũguo rĩ ũru nĩ ũtuĩke atĩrĩrĩ he ũmwe wa komereria akinywo nĩ arĩikaraga akiuga kũrĩ Njoroge rĩ ndagĩciarirwo nĩ mũka tũikia mĩhwa na tumiario tuitikagio nĩ tũru na tũruo mũno tuturaga na mũno atumia aingĩ nginya arĩa tũhikĩtie nĩguo mutumia akiuga niĩ kwanyu ndigũka tũringĩ thigũkũ ndathiĩ nĩ ndĩrarĩrĩrwo it is very dangerous kana ndĩrarorwo ngĩroragwo manyira mĩciĩ nĩ gũthũkio nĩ in-laws kwĩ mĩciĩ mĩingĩ no ĩthũkĩtio nĩ in-laws piũ na mũmene ndĩ haha tondũ nĩ inyuĩ ngwarĩria atumia a rika rĩakwa in fact athuri mathira andũ marathaka mũthako ũcio ona ta rĩu ũngĩrora atumia arĩa makuagĩrwo nĩ anake a mũciĩ ũcio rĩngĩ nĩ gũkorwo nyina nĩ wandigwo nake then mũthuri nĩ akuire na hĩndĩ ĩrĩa mũriũ angĩhurũka kwa mũtino mũtumia ũcio nĩwe ũgakorwo wa mbere kũingatithia mũtumia ũrĩkũ ũcio ũyũ wandigwa mwenzake rĩu tondũ nĩ mwenzake na akahũthĩra mbarĩ yake hĩndĩ ĩyo nĩ arehaga nginya ciana ici ingĩ akamonia mũtumia ũrĩa mũru ona Njoroge atarakĩmwendaga ona ndũrona matinda makĩharana ona ici ciana tũtagĩkoragwo twĩcua kana nĩ citũ nĩwona akanyita akarehe mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrathũkio nĩ atumia na niĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ atumia arata akwa ĩtĩkĩrai gũcokereria mĩciĩ ya ciana cianyu mũciĩ wa mũrũguo nĩguo rũciũ rwaku tondũ Ngai angĩkũrathima airĩtu aku othe mahike-rĩ kana mathi maikare na kũu nja rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩteng'erera tondũ ũcio ndathiaga atĩ kũnaihu ona ĩkwa imete ta rĩu Rũirũ gwitũ no ko okĩte ha Nairobi na no ko mũirĩtu wakwa rĩngĩ ahikĩte Nyĩrĩ na airĩtu acio nĩ ega mũno tondũ nao makinya gwĩka maũndũ mũciĩ nĩ mareka maũndũ maingĩ mũno na mageka maũndũ manene also no mũirĩtu watigĩirwo o ta ũrĩa wahehaga mai nĩ akarĩkia kũhĩhĩte o nawe kũndũ ũcio rĩ rekei tũikaranie na thayũ nĩgetha karĩ nĩ ingĩthũra gũtherema nyonage ciana ciakwa hau ciũka kũnjuhĩrĩra cũcũ witũ tondũ ũrĩa tũikaranĩtie nao wega na ngagũcia kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa mĩciĩ iguanĩte ũkoraga nyaciara kaingĩ ona athuri matikorwo na rũu athuri ona akakerwo atĩrĩrĩ aya ũyũ nĩwe ũrarehire ũka mwana wakwa na akamwamũkĩra na ũhoro ũgathira tareke ngwĩre niĩ tondũ nĩ nyendaga kwĩhũthĩra gũkĩra andũ arĩa angĩ tondũ rĩrĩ ndĩrahũthĩra na nginya ndiraraga gwaku niĩ ũrĩa mũreka maũndũ makonyu niĩ no ngore na atumia arĩa mahikĩte gwakwa marĩ oiki na ciana ciao tũtinde gwakwa maruge na marĩe na meke maũndũ marĩa megwĩka kũndũ kũu tondũ nĩ kwao na no hori ona kaũndũ kamwe atĩrĩ na tondũ no ranjĩra kaing'ania ndendaga ũguo nĩ hori mwĩrĩra kaũndũ kau no kũmwĩra na njĩra ya gĩkeno ona mũgũkĩaria onake akwĩre atĩrĩrĩ
Gitari acokete guko tuku tamakadira igura mamu ndiraigua kamwa nwi thoguo okite tene muno kwari thaa 8 o akora je okite thaa 4 tukaria maundu mahana atia na acio ni moya atiriri itanamba kwira mami ndimurakaru nyambaga kwira mami uyu wa muthuri wakwa tondu ti biased ako ni muriu ni ekumwita mwire na handu ha uragera ni eguthukiria mo we nae mutumia ha uragera ni wikatia twana tutu ni mureka uru ucio niguo wira wa muciari ha tungihitania to ni mari kihitania na ni ndirenda kuingirira gatagati ndi mwanake magiria gucovu atia o nau mutumia akwa na nyina na leu my mother mangihitania ri gwikatia na ni kwihutha ndire tigwo kuri niguo ndirari handu riru harume gakora atiri mutumia na nyina matirahotana kana mutumia waku na mamu anyu matirahotana na ni urenda mahotane tondu he mundu maingi no mangihotekeka kana magikika megi uthi wa na mbere mungikorwo ni maraiguana mundu uria ungihota ku deal nake wega ri ni mutumia waku niguo tondu mamu anyu angikuguthukira ni ugukira mamu anyu agikwenda na Njoroge ndikwenda ndeto icio mureka ni ukumwitigira tondu wa uciari no mutumia waku ri wina ugi uria Ngai angikuhe aheaga arume tondu arume aria ogi ni maturagia micio nao ukamenya tu ndukanonie mutumia waku ati mamu anyu ni mwega muno tondu ajagia kunyitwo ni kiuiru nake gikamwarahuka kihana tari wewe mwena wa nyina no aliye atiriri ithui ni turathi na mbere na ndina support yaku maundu-ini maria tureka mega kundu ucio ri mamu akurakaria ri ririkanaga no muciari no muririkanagie tari githe kwanyu ya brothers matihikanitie othe no yo nawe ndungenda gukora mamu anyu makiharana na atumia aria mahikite kuu no yo na no wende ugathia ugakora mamu anyu megwataniro na iritu aria marahikire kuu leke ona ithio tucarie uiguithanio tondu riu kire athuri mwikaga ni urume murutaga guku mami ni ekuheo gitio no ranyonire hana uguo nie no rakionirwo hana uguo rakigiraga kikuria kwao haya kiaririe ona inywe aciari itu mukihuthia ngoro riu mangene mukona uru mwingi muno na mutiaragia muno no kamuhwaga ikagio guku ndina gota ndi mundu guku nie kuma kwa hikanio ri marikio kare mukihuthia ngoro ndukiariria atumia amarika manyu tondu nyumwe na matha ni nyuru mathanzi no mukihuthia ngoro ati karitu gaka kahikio ni githinji kana kahikio ni Kamaure kana kahikio ni Brenda ni urani direct umuthi ri gakiigwe kena thayu na gakora kundu kwina thayu ti mutumia ningi utukire ati ndi araria no agika kuma ni kwenda kuririkania andu undu na nie riria ndirathomithia andu anini ni ndiririkanagia nie ngaririkana he hindi ndari kairitu kanini kairitu kahitagwo ni nyina umako etona tutumwana no turakenyona ndikanariganirwo ni ndari hau koguo kairitu gaka kanini ngikariria ri ni ndikeraga ndari haria wari na ndahenanagia gurageria kuhenania no Ngai ni andeithirie ngigua mataro nikio ndi haha thaici koguo nawe oya mataro ingikira aciari atiriri wiririkanagio nawe hindi wari muhiki he hindi wahikire the first day mamigua gikiona wakorwo wakinyeirwo thigenge rucini ni gwacomoka kiria kana ni kwa gacuka hau uguo nja akimenya muci uria wina mundu ndukaneriganirwo ni kuria umite nigetha ukindire na muiritu uyu rokire gwaku ri ukamenyaga oro nawe ugereire ha na korwo kwahoteka kana korwo we ni wahotirwo ni muturire ri ndungiri gwaku ri umuthi niguo koguo tondu turahikirio ringi ni muiritu munini muno raimire college nioka abaniriria na rugendo agiona matioi maundu maya ni gwikora marekorire ni mahika tondu ni kwahanire undu muna ni athire gucera arara na kwa gutingicokeka akaitua ni ahika nona gutiri kindu athomithirie na undu ria interesting institution ino ya marriage ni uiguaga kaingi kirwo no kuo kundu kuria ma utari handu ri waikari uthi uguo kirwo kugeragwa kanio certificate ukiinuka tene wahituka ketho mecirigire to mathaa maitu ni guthira marathira mathainlo ahuragira thimu kunjuria uhoro wa gwakwa uria tukwaria akaria na mwari tari mucene tukwaragia mwari akambiriria guturuma ni na muthuri wakwa na mathainlo ndagiuga undu riu muthuri wakwa aranjirire ndikanoe thimu ciao na ndikana mahurire thimu ori riu ri wa mbere ni uririkaine ati family yo ni yanyu riu kuga ori ri ni undu mwe na kuga andu acio ni uramaraihaniriria na kurira thina ti guthondeka thina
caria yuria muriuka murehane undu mwega muririkiriria atiriri thimu iria ndiria kuma kwi my sister in law ri ni ya thayu na gutikoragwo ahotani gutari bara koguo ndu ni matiga gwitigira bara no muhaka urirwa kana utengere kurirwa uyu niwe watuika namba imwe riu mundu ri tuika namba imwe no ndu wa ku manage in laws niwe guturia mucie wake. Haya nie mami aturaga nie ndamuigua ndeke njigua ndeke ndimurira ndaiguire njoge nie mami aturaga njambagia no aroreire no nie ngumurora na ndekwenda mundu ungi uguo naguo hau hathiaga atia tondu riri mutumia uria ni amenyaga ni maheni aragia mutumia uriku wakoroigaga ni mwaganu akoiga ni muthayo acokire tondu ni kuri mundu wana thiinie ni aragiria mundu akamuririkania maundu maria ndoigaga mamuiritu matiari mama nigetha athondeke thayo na ngoro yake nake we mwenyewe ri ageta muiritu uria ni ngukwenda ha ni ngwenda ikare ha tutari nawe ndiguaga wega no no wona muiritu uria nake onekwo maundu macio ndeitururire kana kihana mundu raruta bara ni gukira tu tondu ni kuri bara irogwo ni Ngai andu aria mekaga wega na makiragiriria na matiaga aciari Ngai ni okaga akamaririria. Haya giteithio uyu ni ndina gathina Mrs. Gaitho mami kuheaga muthuri wakwa irio hindi ciothe anake muthuri ucio ni athie na ku arakiria kwa nyina na aturaga ariaga kuma emwe na ni kurugirwo gwake na ni kurugitwo nie njugaga o githitire na anake ndukuria gwakwa meri ndukuria meri wale aria mbere ria rucio ni ngakuria atiriri ni urire ni urugairwo gwako ni irio itari gwaku kana ni murugi utari kuo tondu ndingithondeka ndatuire ndugagira thoguo njoke nyanjirie kurugira muthuri ungi kandiragia na thuria igana na we muthuri wa mutumia waku ria kwaku kia muico wa kamwira kama gwako urite ni gia Zack Maina ruda korogo jinja korogo na Ivasha ranjira atiriri tamurie kuhando issues cia muciari kurega mutumia na hwatia gakora ati mutumia wa mamu anyu ndarenda that woman that you have married ukona ndarenda ndura ni kuigwa nginya mĩario riu ndakwira atiriri kwi maundu meho twitigirithagia andu aria mamenya guhoro wa Ngai ri ni umenyaga haha ndiragera ri ona ingigera no thondeke njira kana yage no ni kwiragwo tondu aciari maita maingi tuhotaga kwihanithia tari kirumi tukutiga kana tari mugambo wa mbere umenyage ugitiga mugambo ratigira ruruka rwaku he muciari umwe ndirikanaga wari mwega muno erire mukawamuria atiriri tondu mahingicanaga muno na murio tari mwega mukahamuria akamaka amwitire akimwira atiri nyina wang'ania niyo no ngiona tukihitania na mwanake wakwa ndingimuruma tondu ingimuruma ni thakame yakwa ndaruma na ndingitikira gwikwo guo koguo aciari aria ega matiaragia migambo ya kugeka ciana ciao tondu ni ruruka rwao na thakame yao meka atia mararuma undu cio aciari tigai gwitigirithagia ciana gwi kirumi kiragwo gitari gitumi giturakiurura guku guo gigicaria gwa kwenyitirira gikaga. Thank you muno Kamau. Wina kiuria kwi Mrs. Gaitho ni matha mangigiria njuria cio ndakugeithia Gaitho Kamau ni ndakena muno rugukuona muciari ni abati gucagurira mundu kuria kuhika kana uria ekuhikia ni uru muno tondu wariri kaundu kau ni kari kuo tene no kirikaniro gitwiraga atiriri haria tukinyite riu ni twikage maundu uria mahana hindi iriku ri ni hindi ya mundu ri uyu niwe ndenda tondu mundu ucio mutiracemania ati muthie mucere Kiambu mutigane ni nginya riria gikuo gikamutigithania ungikorwo ndwendete mundu ri kama unaona uguo muthaka ungigia undu wa gutuma sura iyo yaku nguonete ithaka ithire ri kana kiria nguonete ri ndingithie nawe rugendo ringi tondu kiria gitumaga andu matwarane ni kwendana ungirwara uhinje no ndikwendaga ungithina no ndikwendaga tondu kiria giatunyitithanitie ni wendo ndakireherwo ni ngumwendete na ringi ona ndinamenya na kuria ruto rurikirie ni uru muno ekeyo mundu ethurire kwenda guturania nao hemi cingina ungithie ugakora mwanake ndarendwo ni nyina arenda uria wahika kuo nurona undu ta ucio mwanake ri mwanake akahikania aikaraga kwao na mutumia wake no nyina wa mwanake ndendete mwanake endete uyu wahikire kuo rikauna scenario kangika kirio fani tondu riu ni thakame yaku iyo na ndungirwa ati ni uyu urareheirwo no ungirora wega ri he kindu kina mwana wake either ni kithayo
ni mundu wiregete ni mundu tari na kuria ari akona atiriri reke ndinyitirire muiritu uyu wi ateithie mwanake wakwa rugendo kwaja tirelirwa tiriri kana na we datailo uthie kwa uthie kwa hikare wa ikawo uyukio muno muthiri ena gathina to ndirenda riri na ti andu othe ne a few cases ndirenda tondu nie ni njui ugo wa mundu wakwa ri ona tungitua kwaria ri no ikwe mundu wanamenya murio ndangigia twana riu arehaga muiritu na ri muiritu cio ndangikurirwo maitho tondu ni wogacokia o kuria ari ruruta mathaini ro akanyitirira muico mathaini uria mugi eni tuhe namba ya thimu mathani mathira riu reke yaro murathima na mutinde wega ningenaga ni guku na nithiete na mbere na gukura na gukuria andu angi ni tondu wa platform ino na namba yakwa ni 0722 297 142 ni njiraga andu ungihura tondu thimu yo ni nie njoyaga timu iritu wa wira kana wabici nigetha tukadili na mathina mathuri na atumia arimi ungihura wigwe ndi busy kana ndiraingira hurira kahwaini gaku matha igiri cia hwaini ndacoka muciiri uhe rugano rutamburuku toigwa rutirahoteka hau ri ungoro wa bici yakwa twaririe kuo na maundu mathie na mbere wega asante tumana Mrs. Gaitho ndaikia mwenoroge wa maitho mwenoroge wa studio ndona ageni marikitio ndona JM Iganjo mweshimiwa ndona washira wa karani na no ndiramenya nginya anu wa murathari no aroka guku thini wa studio getha maririe maundu moria bururi ohana kiuteti ni twarikia ndereti tu ya muthenya wa muthi gucokeria na mohoro maitu ma itharia thaa 3 kama ugo horo ni rio kama kodia guku kidogo umuthi ni made tutithiaga bypass bypass twari ko Friday niguo umuthi tuthiaga gwetha cai wa mashani maroro African tea mwiroreri titago ko kumago kabisa. Thank you Kamau. Asante sana.